kana mutheca itu hihi undu ucio wari wama umuthi tugucera itura ria Gatamayo kaunti-ini ya Kiambu kuria tugukorwo tukimenya kana hihi muka wa kweru no atuire twarago cucu horo wa cucu wa kweru ugeciria ni kitumia kiho ngicamania nakio kina nguo cia white no horo wa mutheca itu ugeciria ni mundu muraihu takaini ciragia ni ke mundu kiraihu kina maguru macake na kihinju muno nginya muthi no twetagira kuona ai kuringana aria tukinyite thaa ici ri tutingimuona maya nĩ mo maũndũ marĩa maragio matukũ ma hau gabere na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana rĩrĩa aingĩ a andũ meririkanagia maũndũ marĩa mahanĩkaga tũgathiĩ kũmatha ũhoro wa muka wa kweru na mutheca itunia na haha cũcũ Mĩrĩ wa Njikũ wa Kiuna kana wa Njogu agĩtũhe ũtaũku kaĩ kũrĩ mutheca itu nĩ hiti na cimba ĩrĩa ĩrĩaga mũndũ oima nja no ĩkũrĩa wĩ mũndũ mũgima no ĩkũrĩa wĩ mũndũ mwana no we tondũ nĩ ũkũmĩiguĩra harĩa ũkũhote kũũra rĩ mwana nĩ ekũhota muka wa kweru rĩ hatirĩ muka wa kweru wa atĩ ũngĩrwo nĩ maĩho nĩgetha rĩrĩ ciana ikindĩrio haha itige gũthiĩ kũrangana na mbũri kũrĩa na kũrĩa nĩ igũkorwo nĩ muka wa kweru hihi nĩkĩ gĩatũmaga ciana igĩkũra ciĩrwo atĩ mutheca itu ona kana muka wa kweru nĩ mũgũcemania nake na ningĩ nĩkĩ gũtangĩahũthĩrirwo ũndũ ũngĩ hiti ciarĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ngarĩ na inyingĩ ũguo rĩ mwana wangiuma nja rĩ na ndoĩ hiti ĩno rĩ ithe ti kũmũrĩa mũriũ rĩu no mũhaka erwo kiugo kĩu nĩgetha akindĩrie kĩ na gũtiakĩrĩ mĩrango ti wega kũmenyagĩria mwana waku atĩ akinyagie thaa icio kwa mũndũ ũngĩ agĩka atĩa ndũreke ikare gwaku akomũrĩaga nyeni arĩ nyeni mwarĩa gĩtheri arĩa gĩtheri no waumĩra taũni-inĩ arĩa makũraga makĩheagwo motaro maya marauga nĩ magunĩkĩte mũtũrĩre-inĩ nginyagia rĩu ona angĩ matiraigua Gĩkũyũ ũrageria kũmera Gĩkũyũ matingĩigua makwa nini mathĩ sasa hiyo ni nini unaongea hatushiki ciana cia rĩu nĩ njijito na nĩ chap matihana ta ithuĩ twarĩ nongwe hanini no rĩu ici nĩ njijito nĩ ciandeithirie tondũ ndaigua guoya mũno gũthiĩ nja ũtukũ ndĩ iki nginya thaa ici ndingĩũrũra nja na hihi nĩkĩ gĩatũmire aciari kũgarũrĩra mĩario ya maũndũ ta maya ona rĩngĩ tũgĩthi kĩoro twatwaranaga kĩoro ithuothe rĩngĩ tũrĩ atatũ kana erĩ na tũkũingĩra kĩoro ithuĩ erĩ nĩ ũndũ wa cũcũ wa kweru na mutheca itu ndeto irio ciarĩ cia tene no ciakorwo irio njega tondũ atumia nĩ airĩtu maheo ng'ano icio hĩndĩ ĩrĩa ngima ĩrakimwo nĩ mekaga atĩa nĩ matuĩkaga gwĩtigĩra na ciana ciarĩrio ta rĩu ihingĩte ci mĩciĩ-inĩ ciarĩrio mũno airĩtu magaikaraga makĩarĩrio nĩ tondũ andũ atumia morĩire biacara-inĩ muthenya wa kana kiumia gĩũkĩte tũgathiĩ na mbere kwĩririkania maũndũ mamwe marĩa mahanĩkaga gatene njĩtagwo Njeri wa Wambui aya mwakĩigua ciana cia thikũ ici ũrĩa matarakĩigua Gĩkũyũ Alex wa jamii nĩ njũĩ we digital ndĩraiguire kwĩna lugha ingĩ atĩ sijui kubunya nimeomok nimefanya nini icio nĩcio lugha cianyu Alex nĩ wa tene chana na mimi aya tuingire mathako-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe na rĩrĩ ligi nene ya Kenya Premier League ĩreharĩria nĩ ũndũ wa kwĩyarĩra nĩ ũndũ wa kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2020 ihinda rĩa arũgamĩrĩri na ũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Premier League Limited rĩthirire mũthenya wa ũmũthĩ na ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ na arũgamĩrĩri wona mbĩtĩka ici ciacokereria mũrigo mũnene rĩu ũgĩcokerio kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kĩa FKF no na kũrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa KPL Jaco Guda augĩte atĩ ihinda rĩu makoretwo kuo nĩ monete ũgarũrũku mũnene wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ
Kuma rĩrĩa KPL yoire ũrũgamĩrĩri wa ligi nene ya Kenya mwaka wa 2003, mũbira wa Kenya hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ ũkoretwo ũgĩkũra na gĩkĩro kĩnene. Muoroto mũnene wa Kenya Premier League Limited kũheo kĩbarũa gĩkĩ warĩ kũnyihanyihia mbara nyingĩ gatagatĩ ka FKF na irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ na gũtongoria ligi hatarĩ na mathĩna. When you go back to the early years of the mid-2000, you remember there were cases that were just being addressed by the federation whereby a team would lose a match because probably one player put on a different kind of pair of socks. So I think from there and the unity the clubs had as we were coming up, we really forged ahead and tried to make sure that KPL became commercially viable. Kũringana na Oguda, ligi ya Kenya nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na kũrera iheo nyingĩ cia athaki ũkĩringithania na ligi ingĩ cia mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Last season we had a total of 45 foreigners playing in the Kenyan Premier League. So you wouldn't say that most of our players ran to the other leagues. So I think we are still a force to reckon with, and I think we have more foreign players than the Tanzanian league, just our neighbors here. Gũtĩrĩrio na gũkanjwo kwa ithurano cia FKF nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marũgamĩtie mĩario gatagatĩ ka honge ici cierĩ ya gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra. We had expected that our elections would have been done in February, the national elections for the FKF. Probably that period would have had a situation whereby we negotiate an extension for the agreement. That didn't happen. As you know, the elections have not been held for the national office. So we are still in a limbo. We don't know whether the next president is going to renew the agreement or not. So it's kind of an uncertainty in terms of KPL running the league the coming years. No na kũrĩ ũguo FKF kũgerera President Nick Mwendwa matirĩ na mũbango wa kuongerera KPL ihinda. Mũrigo mũnene rĩu arĩ gwetha aigithia kuona aingĩ makoretwo makĩyeheria ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. 2018 whereby the government through its tax issues, one of our title partner had to leave. By this time, you know, our contract was almost lapsing. And in 2017, when we increased the league size, our broadcaster SuperSport also terminated the agreement. So I think that those are the points whereby you can say that we had great milestones because our contract with SuperSport was to end in 2022. Tukiuma nja wa itoka cia Kenya nĩ atĩ mũthaki Luis Suarez mũthia nĩ augĩire athaki na macambĩki a kĩrabu kĩa